Aciari a Mwanake Edgar Kimathi maruga ati mũriũ wao marĩ hamwe na mũratawe magucanagĩria mũtũngi wa maaĩ marĩa mwanake ũcio atahĩte na macũngĩrĩro agĩthecwo na kahiũ. Julius Marete ũrĩa nĩ maithe wa mwanake ũcio augĩte mamenyithirio riboti ya gĩko kĩu na njĩra ya thimũ marĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩkĩngĩ wa ndini ya Igwa Mĩtĩ Nyahururu, makĩrwo atĩ mũriũ ateng'erio thibitarĩ-inĩ ya Naivasha no magĩcoka kũmenyithio atĩ nĩ akuĩte kumanagia na nguraro njũru iria arĩ nacio. Oragĩirwo na kũrĩa injinia kũndũ gwetwo Werũ nĩ mwanake ũngĩ, na nĩtwahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ tukĩrwo mwanake nĩ agĩa na thĩna na nĩ athecwo na kahiũ na rĩu arĩ thibitarĩ ya Naivasha District Hospital. Na tukapata reports kitu saa 4 ya usiku, tukaambiwa kwa hospitali. Baadaye after kama kitu dakika 10 hivi tukapigiwa simu tena tukaambiwa ameaga. Na kutoka hapo tukaanza sasa kufikiria vile tutafanya. Andũ a nyũmba na arata makĩharĩrĩria mahoya na macakaya marauga atĩ mwana wao ararĩ mũndũ wa mĩtugo mĩega, mwĩrutĩri na mũndũ wa itĩo, na rĩu marenda kĩhoto gĩthamake nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo nĩ ikio ngono na hingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Twĩna kĩmako na twĩna maithori maingĩ nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ. Na Kimathi nĩ mwana mwega kũringana na watu mũgĩthuĩ tũtũrĩte nake kuma arĩ mũnini nginya ũmũthĩ ũcio nginya arakinyire maica make. Nĩ mwana mwega mũno, ndanyuaga njohi, ndanyuaga thigara na ndarĩ maũndũ maingĩ. Hakuwa na tabia mbaya, alikuwa mtoto mzuri sana sana. Hata saa hizi akiwa mzee mtu mkubwa hivi akikuja nyumbani, most of the time tunakaa na yeye na nisaidia tu kazi kwa kitchen. Na pamoja gũkũ Nyahururu tauni ĩno Ndũrũri secondary school nĩ gwathomagĩra na ndiĩ ndaigua kaũndũ gake. Rĩu nĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ ũteithio wa thirikari, tondũ niĩ nĩ njũĩ thirikari ĩno hoti gũtirĩ ũndũ ĩtangĩka ĩngĩenda, no matũteithie kuona kĩhoto kĩa mwana witũ. Bernard Kinuthia ũrĩa nĩ mũthuri wa thome itũũra-inĩ rĩa Gĩkĩngĩ aracakaya kiugo ciĩko cia njũragano iria ikoretwo igĩtabanio ica ikuhĩ nĩ ituthũrĩte wagagu, na akongerera atĩ kwaga gũkorwo maũndũ maya maraumana na ciĩko cia ũnyui na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, na ũguo kũhinyĩrĩria thirikari ĩtabanie mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Ũndũ ũcio nĩ watwĩkĩrire kĩmako tondũ tugakĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ ona hakuhĩ na itũũra ritũ rĩ kwĩ na mwanake ũngĩ ningĩ nake ũroragirwo, na mwanake ũcio nake ũramũragire aroragwo. Kwoguo nĩ tũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa ikuũ iria irathiĩ na mbere kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Hii mambo mtu akiwa nomo haezi fanya hiyo mambo, lakini akikunywa hii vitu, akunywe pombe, akunywe madawa za kulevya, akunywe hiyo mabagi, ndio hao ni kitu kubwa kwa yeye. Ataweza fanya chochote, kitendo chochote. Tunauliza kama serikali yetu itaweza chunguza hiyo mambo, mahali huko kuna usagwa hiyo mavitu, mabagi, mapombe, wajaribu kutimiza hiyo mambo ama kutumalizia hiyo mapombe, tutaweza furahia sana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.